Thiku imwe tu thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũgĩa na gĩikaro na andĩki a mohoro na kwĩitũrũra ciĩgiĩ ũteti thutha wake gũkira kwa ihinda, rĩu nĩtambĩtie kũrũmĩrĩrwo. Mũcemanio wake ũrĩa ũthaganĩtio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mjini kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kũrugũria gwĩkĩrwo rami taũni-inĩ ĩno na kũhingũra wabici cia mũnini wa kamĩcina. Akorire gũtirĩ abitha wothe wa wathani wa matũra gwĩkinyĩtie, borithi na nginya arĩa mekwagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo wabici icio. Sisi kama wananchi haswa hapa mjini tuko very disappointed. Tumeshangaa, tunaumizwa na mambo kama hayo ambayo yanaendelea, hadi tunakuja hapa kufungua ofisi, inafunguliwa nani anapewa? Wameambiwa msikuje. Si makosa yao. Hizo ni orders zimetoka from above, si ndio? Kurerikana na thengia wa maabitha ya gutinda makiharĩrĩria igongona rĩrĩ mũthĩ wa ira, mahũrĩirwo thimũ tuko na gwathwo matigekinye igongona-inĩ rĩrĩ, na noguo mekire amu watho munyaga kahua. Tumeona hiyo maneno ikiwa vibaya sana, kwa sababu ya kufungulia wenye nyumba tunakuta hawako. Kwa hivyo tumelaani hiyo kitendo ya kupiga simu wenye tunafungulia. Hii si hii nyumba imejengwa na pesa za serikali. Sijui ni makosa, lakini tunawaelezea wamlinde, wakose kumlinda, sisi tuko na yeye. Ona gũtuĩka igongona no rĩthire na mbere, Ndĩndĩ augĩte ndekũingĩrania na ũteti wa irumi, gũcokanĩria mĩario na kũhakana ndoro, ĩndĩ egũthio na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mũtugo. Mimi nikiwa mbunge wa Kĩharũ, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Ikinya rĩrĩ rĩa maabitha ya kũgirio gwĩkinyia igongona-inĩ nĩrĩmenereirio nĩ MCAs hamwe na mũingĩ mwena ũyũ. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. Kĩũria kĩrĩa rĩu kĩrĩ tũnua-inĩ twaingĩ nĩ wabici ĩno ĩtigirwo moko-inĩ mao na hihi kana nĩ kũingĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mjini Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.